Nĩ kuma na kĩeha mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya Meru thutha wa andu a nyumba na arata gukinya kuona mwĩrĩ wa mwana ucio ũrĩa worire thikũ 10 thiru akiuma thukuru hamwe na twana tũngĩ. Agĩkĩra ndeto ĩyo mũkonde, komishna wa kaunti ya Meru Wilfred Nyangwanga akiuga atĩ nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo erĩ arĩa marakuruhanio na ndeto ĩyo. Wale wasukiwa wawili wako katika polisi. Oho ongerera kuga atĩ gĩkuũ kĩu gĩtirakuruhanio na wĩra ũrĩa nyina wa mwana ucio arutaga ta jaji. Hatujaona uhusiano wote katika kikazi. Hii ni kuangalia kwamba ni maneno ya uhalifu. Kama iko katika hiyo njia, inaweza kuwa njia yake binafsi. Akiuga atĩ ũrĩa wetire mwana ucio maiguo nĩ bathi ya thukuru nĩ mũndũ uronekana nĩ moaine na mwana ucio. Sababu wakati watoto wengine walikuwa wanaulizwa wanasema hiyo mtoto because hiyo mtu ameshikwa, nasemekana the previous day kabla mtoto haja kuwa kidnap walikuwa na hiyo mtu. Oho nĩongereire kuga atĩ uthuthuria wa mwĩrĩ no ũrathiĩ na mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ mamenya nama nĩ atĩa gwathire na mbere. Haha niho mwana ucio aigirwo nĩ bathi ya thukuru na nĩ barabara-inĩ ĩno acemanirie na ũrĩa wamũnyitire mĩgwate, na thikũ 10 thutha mwana ucio arakorwo oragĩtwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Meru, njĩtagwo Martin Munene.